Akiwa T-Bad uturage gukuite eni haya hothe urathi exactly na ndwenda gakurutirwo wira asa thina utidoke urutira wira asa tia utidoke ukiugoca ukiwari uhoro waguo yes wenda kuigwa at the back of your mind yes maundu maku makoro mechonjo kabisa no nigetha ukiume thina iniri ni hendaga mutaratara muri magoro guo utiate ni gethimati asa ni hendaga riri ni ka program kendekanaga nigetha utuike thi ndukuma ki thina ini tondu riu ri ona thina ri ucio John arari uhoro waguo ri ni ucio wakwaga nginya gia kuria ukaga handu hega ha toro yes nitiguo ugakorwa ati nduri na kihuri thiini wa muhuko katiguo arari uhoro waguo niguo riu ucio wendaga strategy ucio wendaga strategy muthuri ucio ni wendaga strategy kindu kia mbere ugakiro kaboke uria tiriri nima tondu ni ndiraga gia kuria niki kiu ni kiuria kia mbere ndiraga gia kuria niki yes ugagicokia maitho na thutha ukona ni tondu ringi ndiraruta wira ithitiguo iko kira tumajage gia kuria kana either ndiraruta wira no itiraigana yes iria ndekira ndireka atia ndirathukuma iria ndiragithukuma ukambiriria kindu gitagwo mpango kuringana na kiria kiraingira kironeka exactly na andu mangeragia muno tondu andu ingi kiria gitugiite muno no kigwe turathinikana ri yes ni guikara kuringana na uria andu marenda wikare exactly tondu riu ri tondu andu ni meciragia ubataire gukorwo giikara mutamuna kana nyumba ya 3 bedroom atiriri no hoti waku no 2 bedroom tareke gwire no any decisions matua mario tuaga ugitua matua ma guikara uria gutagiriire ri matua macio watua ri no marikoragwo na kindu twitaga repercussions meaning taruo ngikorwo mushara waku ni ciringi 150 150,000 icio nicio cingiraga account ini yaku kambiriria ru kweveregenya nacio kaingĩ ni ukoraga ati mundu ni athie kuria kwa mundu gwitwo Mwangi yes amukora amuria Mwangi uragia tiriri musharo wa gwari no uigane ngari ra itagwo extrero ukia gakwira eno ni umondero yes riri aga mbeca cigano muco wa mweri o mweri ni uririhaga 45,000 ko 75 75 eni per month igatigara nuthu yes igatigara nuthu ndera ngondera thino ria gandu haya na ithe ndwangigura extrero yes extrero agura extrero ri na ni amukopo ri kundu ndungimiingiria kuria kamae asa ni ukorega kumiingiria kamae kuria wikite thia ukomporete kuria ukomporete ugathamira Sendegua yes ndigua Sendegua nyumba ira ithi ri ruka ya kindu 25 ya 2 bedroom eni yo ni 2 bedroom eni 25 yes ndu kinanga 25 no aikaraga 15 chaika shoka ri cigana muthuri chatikara cigana chale naite chale naite ale 150 ni igana urathukuma igana ni akiri igana riu haya yale ni igana yes tondu ni 25 na 75 eni ni igana akiri ria jomo chatikara 50 eu 50 ri ni ire kugiaga muno na ni uri tugiaga muno ukigeria gwikira ngari no maguta na kunywa nawe andu ndo kethia ukenywa chumu na ngari njeru extrero jeru KDJ jeru yes wina DJ jeru ucoka wingire kachumu karugamie andu kachumu ine acha yes nuri nyua kundu kwega kuria Joyce maciringi 300 kuni kwari nyuaga na nikyo gikara thi Ndegua ri na ciringi 50 ugicigaya ri wina family uko wina family ri ona utari ti nyingi by the way acha ona utari tondu riu ugitari maguta ma mweri ma ngari iyo ri ndumehe ngiri ciguka hakuhi 30 ni ngiri 30 tondu to ukiuga turi magathi Ndegua ugathi tauni ukoma tauni ukainuka we ni ugutugia muno tondu nona ni kibao gia tigara kiu ni kio bataire kibao weka shopping na kio gwaku exactly kunyua one gwaku kuri ona ciana ithome uri tutithagia thimu-ini we manjai mugwana atia na uru uri oho ri oho
mani ndukeni okwa na mite tano ya narua hoine gucokerie gucia thimu-ini yakwa gucia ndina ireke guikiria iri ndina haha thimu-ini atina thina tanjikiria nukuni okorea handu my brother uramenya ndagacokia urakimenya ndagacokia azirudisha ukamunengera ukauga angigacokia ndi sawa aika gucokia no wamuhe no sawa yes uthikagiriria andu makiario kugwa mundu akwira atiri oigwa ngania kari kitondu thiguci by the way tau ndamunengeria ngiri ciakwa 5 o mweri wena imanyire ndari ajokeria kugwa mundu akwira we wamunengerete mweri wena ndamunengerete mweri wena na rastia ndari agucokerio nawe ndari acokia ni guikara maica maria matarimo riu ni ukorwo wi thina-ini na thina ni ugukua ta mbathi no nginya wikare iwe thini wa your means maundu maku moke wega mucara wa ngirigana ria 50 ri iwe na mucara wa ngirigana ria 50 ni kwambiria gwiciria horo kwambia kabiacara niguo ti gwiciria horo kugura ngari ya roni kana ukagure kia roni ni ukwihingica kugatagati-ini kana no gituika ni ukuona gakari ri ni ugwetha mundu ta stano umwire agwethere gakari ka matatu atiriri ciringi ngirigana ria 50 bukata uragura ngari ya 300 ya gwika atia andu riu ngirigana ria 50 ukirone ndone atiriri ta ngirigana ria 50 ri nwi ni mai urario horo wa misara iri utekuhutia hutitie ngari wakigura ndu ukigura utware baretare na icwereri ona to uguo ningi ndu ndire kinyuaga kiria mutire thia metha iguru nayo mukaria ati ukera nyina ciana kiria ngari ino cai irathie beturu-ini ikanyua riu ri ngirigana ria 50 ciagirwo gukurio niko nduga ndakurahendaga strategy ukakuria ukamba ugetha kundu kuona tu source of income tungi uibaibiriria igana ria ki ria 50 hari ukona ndi cia kinyamana ri cia kinyamana hindi ona ndi uthia ona no ugure mbathi uthia uthindo ukihura kiria ngari ya gukua ugure mbathi uthiage nayo cia kinyamana athi magoro ihinda iraya muno igana ria 50 ngibanga wega ri ucivite wega ri wathia kuhenia andu akwanyu mere uma ino ni Nairobi no ndirenda ithako yothie wethaga plants ore plants KA something KAY ndirarega kana KAZ na tuo tukari to uri ugutura na namba ya mwangi na wajama ndu wa waya andu ale ndana kathire aya musaro cia ngirigana ria 50 ri arathie kuria akwa plus kana gathi kwa mwangi aca ngirigana ria 50 muthuri ri ni akurie mbeca iriku icio ni ecirio horo wa biacara ika biacara kari kege kuibaibiriria igituika ati biacara yake ni rahota kumugwira maundu mothe ri mucara wake utuike ati ru ona ndurahutio na kiri mundu ucio ngiri sawa sawa no ngirigana ria 50 ti ya kurora ugu kaiga ati Kenya no igure ngari riu atiriri riu nawe hari ori hariri uria kubataire guikara no riarite ground riu ni hao nake mundu agutura kuitwo ni thina tari bari ground ukona mundu arathia akerwo atiriri mundu ona ni ino ni 280 ona he mundu roria atiriri agikorwo ngirigana ria 50 ndungigura ngari na ni thukumaga 30 ri saimogota ri na mutwe mwega kaka kurakati kona ya mutwe mwega we kari wakagura ngari ri atiriri ni ukugiika ukona mbeca icio tari nyingi kana gathukumagira maguta peke yake ni ugutugia ni ugututanga by the way ni harenda ndigwa ndangura atiri ni harenda uikare thi uke na kindu gitagwo mathabu ukire wa mbebe uria atiri he ngiri cigana ria 50 ri nyumba ndihaga mbeca cigana kugu itigara gaki haya maica haria tukinyanitie namo ri ina manthi gwakwa ri kurari yoki ni maundu ma guikara thi ugacoka ukona ni kirona by the way taru ni ndi na andu mena mutugo mwega muno mwena muri oku ona ni murocemania na ona kuri andu macemanagia nginya irabu-ini no ukona mundu ucio ri ati ndaranyua ni aranyua no aya kunyua mai maingi gukira njohi agitukanira njohi na mai
Atenda kwenye bosi form gacoka kanywa mai mefuyo iri. Aranyu agima hau. Aragikorwo nyuite mai rita ithatu. Yes. Suba ithatu cia mai. Agacoka akanywa suba igiri cia njohi. Yes. Akauga kamwe athurire ngio. Cia kuraithika gatia. Itinyagia mahedi. Ageka atia. Agakura. Mundu cia uthira ki. Ege ona giriti tinginyu. Ni mundu ikarite thi. Ageka mathabu akona atiriri. Yes. No turicemanagia na Saimo. No riu ri. Nie ndi ogwo munyure wao ndi hota. Ni tondu ndi hota ri. Reke nie ndebange. Ni reke kanyuaga mai. No menya atiriri mai magaciringi igana. Thiguo. Mai matatu ni ciringi 300. Ciringi 300. Na cuba igiri ciringi 400. Ciringi 400. Koguo mai 600. Ukona mugwanja. Ukona mundu cia kiratiro-ini 700. Ogena komweteria muciwa ukomweteria nawe anyuaga akenete. Indi akanyua akenete no enda ngigwitiria. Riu nikaigua ndangora ni harenda mubango ugaikara thi. Kuringana haria maica makinyite ri. Exactly. Etiete ne njetiria ngwitirie. Tigerereire guoko. Maundu marenda riri. Uikare thi riu by the way. Yes. Wandike. You write down. Yes. Ukorwo wina mutumia. Ukera nyina wa ciana reke nguteithie ngwire. Mucara wakwa niguo uyu. Ciringi 150. Nyumba turariha mbeca cigana. 15,000. Heria mweri mugima guko turiaga mbeca cigana ugekera 23 kana 25 heria wanyita iyo ni shopping wabe menya ni hari utiganu iyo ni shopping ya duka-ini. Yes. Umenye hari ka shopping kangi koru muno ka daily uigwa ati tutunguru agatutu tunyanya karia mutumia agerira oka na irigo ria mwana tundu twa muthemba ucio karia na ndui tuna tukoraga atiri hagatagathiini ri ni twari aingi 15 ko gakoraga ati nyumba yaku mwari afote ndugituranire nyumba no turanire na kiria nduturanire nyumba na cena na gwaku ngiri 40 iria murahuthira ina month. Yes. Okuona wega kamucara ucio wagura igati no 150 ri ona ungigetha mbeca cia gutumira mamu anyu age hari 150 eni na hindi wikite maundu mothe iyo matarite hau mothe na hindi we ndwitarite kindu hau ucoka unjire tiriri riu tucoka tukaturania tiri andu igana maraheo mucara ucio to guo riu warikia gwika mathabu ucoka riu twire ngari uragura ni iriku na maguta ni 159. Na maguta me 159 uture ngari uragura ni iriku no nginya wambe uikare thi riu tikwa alite mwe maguta ndeke kuruta thika rodi ne gucokia riu temwe maguta tangi kuruta thika rodi na wigira matatu ni ciringi 150 ni kuruta mucii na igucokia. Exactly. Yes. No nginya uikare thi riu thiko ici ni mathabu by the way maraikara thi timo yonanio okoro ti uguo we rwimbo rutire rutaga kuma mutwe thina ti bathi ugutura na ruo mutwe thina ugutura wikite atia ukuwite no nginya riu uikare thi thiko ici by the way ni mathabu na nikio rakiro kona andu amwe nduramona. Yes. Ukaigua mundu akwira riu nie ri nie njomokaga weekend na weekend ti yothe aca njomokaga Saturday peke yake. Yes. Ngaumira nie ngathi gaikara na thuri ndagika 2-3 peke yake Saturday ngeinukira mundu ucio mundu araspendaga ringi tuge in a week. Yes. Ne araspendaga ringi tuge 5,000 in a week ugakora giki gitirathira riu ni mathabu maria mekuo arainuka we ragenirire mutumia akima na wirute nyimbo kwanja we na mbere ya wakwini jeni werute nyimbo rega ainukaga kuinagira akathi akagora gakuota na hau eni mutumia agakuinagira hau ukaigua wega mugatinda nake hau tondu riu ni mathabu okorwo ti uguo ri ti kwega we Ndathagathaga ri aria mekuereke guteithia ngwire ri ona kamwe ni mbara na ndirangikwira agoke wo kau ka mbere kamwe tu kara tondu na maundu arenda kwamba ku advance githomo macareer abe a graduate acoke agi masters ni kana ambe arikia gutwaki gwitha gutwaki kuria ngiria kuria ojei tumia matitaraga uguo we otaraga mataraga atiriri hena meri ino ya mbere ikenda haria guthie kwira DJ ekirirwo nyimbo cia Sara Mwana etagwo Sara Mwana na maroka metagwa Justin Bibaga ndui nicio athia gwitia haria na mabongo na mabongo nicio aretia mwanake o witagwo uria Diamond ni no gwitagwo Wizkid nicio aretia wanyita we wita Wizkid Khalifa ndio no nicio kwa
metagwo kama whisky na kũu kama whisky kama whisky ndigue kwa metagwo ũguo ndiciendaga wanyitha aya kama mangĩ akona atĩrĩrĩ mĩeri yo kenda rĩ ai nĩ kũrĩra agacoka rĩu ningĩ agaikara thĩ ageka mathabu mangĩ arĩkia kũgĩa rĩ no hakire na ihinda rĩa gũkĩrera tondu riu ndungĩtuĩka atĩ akĩgĩa atĩ rĩu ningĩ nĩ ahoka na githĩ ndũramenya nĩ aratarĩra agatara mĩeri hena mĩeri ĩngĩ ta 6 no akwenda ningĩ tondu we nĩ mũndũ mwega nĩ mũkristiano mwega atĩ ndangĩenda anyue njohi acoke akongithie rĩu kana na githĩ ndũgũkĩona rĩu ageka mathabu ma na ihenya mwarĩkia kũhikania nake mũiyu wa second year agacoka akona rĩu nĩ mwaka wa kerĩ na nĩ wambĩrĩria kũmũgiagia hau atĩ nĩ ũrenda kana urenda guciara mamu wanyu kana baba wanyu ageka mathabu mana ihenya agataraniria mĩeri 9 plus 6 no ni mĩeri 15 no mĩeri 15 mwaka ũmwe na mĩeri 3 no areka mathabu agacoka akona ona uma guthii okone arauma rĩ mwana atakinyithie mĩaka 2 na nuthu kana mĩaka 3 rĩ ndarihotaga kuma wega ũndũ angĩthiĩ nja tondu rĩngĩ no arĩcinwo nĩ iria nĩ na githĩ ndũkuona rĩu ageka mathabu nĩ akamĩongerera hinya wewe atakumenya ndikaraga nyumba we atatondu we tutirikaraga nake hani arithiaga ri arafu riu no amenya riu makoragwo na groups cia ma babes aria maceraga magathia magaikara methe mwe hamwe magetaniria kana magacia bill na ningi no aragitigira gukura tondu makiugaga wagĩa kana no wakũra amene agĩtigĩra gũkũra tondu rĩu nĩarakira agakĩrora ũthaka wake rĩu ti mũcetho by the way no menya naroka gwaku mũiru agakwĩra rĩu mwambĩrĩrio kũmũteithia ũrĩa kwerũha nĩ kwamba gũkĩhanda na process-inĩ process-inĩ ya molting ĩtagwo molting gũcenjia ngothi na nĩna gũcenjia ngothi ndũrĩ wona nyamũ ĩrĩa ĩtagwo kĩrĩa gĩko kĩrutaga ngothi ya igũrũ na either that process ya kuhaka maguta makuma kũrĩa South Africa na atĩ mũndũ akĩhaka maguta macio ndabataire kuhanda ndĩrĩ kuona ũkũiga tu waikara ukagotha mĩaka ĩyo 3 ũgũikara mĩaka 3 kana ona 5 rĩu mũngĩcoka mũtuĩke nĩ mwagĩa kana rĩ na gagĩcoka gĩtuĩke rĩngĩ goka na njĩra cesarean rĩ akwĩra kandangĩgĩa kangĩ nĩ aronjire na nĩwe sababu nĩ aronjire agora rĩu nĩ arojire ndũndũ wake na we nĩwe sababu koguo rĩu akorwo ndũkũigana na kana kamwe niĩ ndikĩ ũrĩa tũgũteithania na rĩngĩ agakũria rĩu ithe wa Ngarĩ kwaria ũhoro wa mabiũ rĩ ũrenda kũnyonjia rĩngĩ tu kuonja rĩu tondu wa rĩrĩ nĩ tũiguaga ona ngĩiguĩta andũ aingĩ mũndũ magĩte twana tĩrĩ ona tũtatũ na cesarean acio nĩ acio no rĩu rĩ ngugaga atĩrĩrĩ ona noko no tũgĩciara kangĩ kamwe tũtekũmakania kana tũgũciara baba kana tũgũciara mamu wanyu tũgĩtu na at least twana twĩrĩ ndũĩ nĩ twega kamwe ũkaigua kakwĩra ti ndokiuga ciana igĩrĩ nĩ njega okay, mimi nimetosheka akimi siwezi beba ball tena mimi siwezi kwanza hiyo kutapika hiyo hapana mimi siwezi unajua nyinyi wanaume hamjuagi vile zile vitu tunapitianga alafu akwenda atiriri akwenda sasa tunaona kama saizi kuna baridi hivi ndio nasikianga ile sasa uchungu ya kukatwa naisikia hii hapana na mimi siwezi katwa tena mimi hapana oe na ne ogeria nginya thuku akindire horo cio nigetha uigue wega akindire horo cio agakwira ogire mai mahiu umucocore agatamba umucocore haria kana kagerire akaruteirwo nĩ marigitari nigetha wona biũ nĩ aragera ruo-inĩ wona nĩ aragera ruo-inĩ nigetha ndũkanecirie rĩngĩ kũmwĩra ũhoro atĩ wa kũruta nyamũ icio cia gwĩkĩrwo rĩngĩ rĩu ũkiragĩra rĩu hau kwanja angĩkwĩra nĩ onjire ũkiragĩra rĩu hau tondũ rĩu mũndũ agĩkwĩrĩte nĩ onjire rĩ rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩmũiguithe tondũ mũtumia atekwenda mwana gũtirĩ ũndũ ũngĩ ona kũngĩthiĩ atĩa rĩu nawe ũgatuĩka miracle waka ũgetha etagwatia mũtumia ũraheirwo kana ira ũrĩkũ ũyũ mũrata wanyu na kĩhenjo ũrĩa Joanici ndio getha Joanici ũkamũhe kana ũgeka miracle tondũ ũrĩa ndangĩonjire
Yes. Na kwaja tutuka na kisimati muno. Okoro kwa kurari na kahiri. Okora akura kagoka gekairite. Oh yes. Ni ukamwira jo mamu anyu. Bio. Gage takwa mamu anyu no urakarere wiki na ku. Na ku. Agatio mamu anyu. No ni urikareraga. We ni urigateithagia. Ni urithia kumwana tondu uyu nake ri. Ni akiugire ndegweka atia. Ndakwenda kana kangi. Riu mathiendaga itheru reke guteithie ngwire. Riu mathiendaga mucetho guikwete ati mundu ati nirakwira ati nirenda kugia kana kangi ri. Ati niretha gathagite we. Nyumba ya Narame. Tiwe. Ni warakwira. Ona kuria kurajuka ni kuragio twana ri. Ugikoraga mwana ucio tiganite na uria ungi na miaka 5. Akuĩ 5. Umenya miaka ewe 5 ni muthuri agithaithana. Oi, no jere kalanga kangi kamwe tu kamwiso tu kamwe. Miaka 5 muthuri agithaithana. Adeka ola asiala ni ga kuaga. Ndiye ngainainagia. Ndiye ngainainagia. Wela waku ndirenda tu oguire tu. So ndikiota gukua iu. Exactly. Othaithanite. Tondu aire twara meguo ni mara ko mete college yes na marikara makenda gucoka gucoka thukuru matirenda mucetho hawataki mchezo riu maguciara ri makwira aguraga ni kiri ihenya ni ria ki in fact yo na aria mekuo ri urakiona ni mandika guku social media yes makaiga matingige ciana ni gitango by the way ona ni ngiona ni nguondironaga ukaigwa mundu akiuga atiriri ati mwana ti priority na ni muhiku ni mundu ni muhiku no arauga mwana ti priority mahikagio ndia tondu ngirigwa ya mahikagio tondu na makoheana si amaikia kuiguithania na nyina wa mburu kamwira mwana ni priority aheanagwo ni Ngai no uria tubataire gwika twike nigetha ukeri mwana ni priority yes gitiguo tondu wina tu hau by then tukenagia mundu muno na nikio igwa ona kundu kuingi ni ukoraga ona kwina twiri tutatu tuna kwambatite oguo thiru kuona tariu by the way ona hari ithu tuthiite ri tugia tugure miaka 60 ri akiri onginya ucokie mutumia riko nigetha ageru gakiria yes kangi kamuga ugakurutira iratu rungu wa wori ona ukinyaga mugongo nako ina ukinyaga mugongo nigetha riri tondu na githiru kuona akuranga mugongo wega ukaigua wega akuranga tondu ngira nyina akuranga mugongo wina kamukwanju gaku hau ikarite ninjo gakona gagithaka muvira kana hitwarithia maithikiri hau nja tondu ati ciana cia mwari guo kana muru guikainuka atiri kothe gugikua na riu menye ciana ici turacitwara boarding ciana miaka ci class 7 na class 6 gutire na interaction njega asa riu mucoka mundu akwirage atiriri kamwetu unfortunately yes ina marigitari na mangiendire bia muno marigitari mathiendaga itheru ni mendire mbeca muno na mundu ta guthie cesarean ri urakora thie ki ona ingi by the way thiko ici ungithikiriria andu aingi uraigwo marathie cesarean mundu muigure uhetwo mwana thiko ici ri uraigwa ingi ni cesarean ni tene cesarean ya hanaga tari emergency na ti kwenda by ona na meguti kwenda rugeci ati ni kwenda yes kuhujerio kihujo ni rigitari na rigitari nake ri maguthimagwo oguo makageria kanya makeraga hao oguo kona na gihara screen ni kago kirikwidi kago kirikwidi gathika igo ukaigwa agekira nyamu matu akiriria akora ndiraigwa ngoro ya mwana what kamuria what does that mean it means amechoka so we dagitari ri what would you advise? I am advising by the way emergency cesarean emergency cesarean yes okamuria kugia no money pesa cigana no money 23,000 cesarean cesarean wina kadi ndinayo giko wina kadi ri ni 250 plus cienda gitari 70,000 kwa iguka around 320 but na ho haturari horo wa moyo ti horo wa bia 320,000 tumia kwa ya thimu babe ni aje poa sana aki daktari amesema ni emergency mtoto ni kama apiga slowly ni kama ati amechoka anasema ndio cesarean saa hii tu asiwacha basi nikuja kwanza nifike kwanza basi aruto kona gagithaka ukarigwa gekunogeire ku ona tumatwendi acha kwa kaigwa kena Jordan gatoka gagia Jordan ikorutwo tene gatirarikitia kwa mukira vitamin kuma kuri we ekagwire ukau kuma riu hau karutwo guo riu ucio mutumia nekira X
aterege kwanza rero ni emergency ndakicoka hau igore thina uga thutha mĩaka ĩtandatũ rĩ nĩguo akaigua kĩhunjio gĩkĩ ũmũhunjagĩria after 6 years agathiĩ agathecwo cindano ya mĩaka 5 nake hĩndĩ ĩyo rĩ ena kĩrĩa ena digiri igĩrĩ athomete na thimuongerere madaraka no nĩ athomete digiri cigana igĩrĩ oku gatagatĩ-inĩ koguo kuona mũndũ ũrakwĩra atĩrĩrĩ nĩndĩthagĩte atĩ tũgie kana kangĩ ũcio nĩ old school ũcio maretwo kienyeji arĩa megũkũ matirenda ithako aca mũranyitĩra ngakwe ũhoro wa mwana ĩyo ground tũrahikanire nĩ ũndũ wa ciana kana nĩ mwana wendire kana niĩ harĩa hetagwo atĩ harĩa kĩrĩa harĩa Thika Thika harĩa ũkaga kũrĩa Samido Alaina garage nani babe hapana stories za mtoto hapana hebu kwanza tutoke tuende kwa Samido hebu tuende na hizo story tena na hizo story hebu tuende Anita mwakinya kule ali ukamwambia babe utakunywa nini akwera umuthi ukoni Samido Alaina guku ngonya savana ndanywa John Walker kunya John Walker muzinga muzinga ndo mukuithe na ndemio yes mwe ndemio ine na nĩ akwĩra ndeto icio nĩ ndwacoke kuhe horo oko ri tũrĩithiana kuhe horo wa mwana ri niĩ ndirenda ndeto icio staki mimi usinibona hizo story tena kwaja rĩu kore heta thĩna mũno wĩre mũndũ warĩ kaha West tũkĩmwĩkĩra kĩrĩa tũkĩmwĩkĩra ũhiki mena mũtumia wake makĩhikania arĩa mwanake na nĩ kahinda we magĩikũrũka mambatha gũthiĩ honeymoon hambatire wika na hĩndĩ ũmenye gũtiarĩ kĩrĩa gũtiarĩ ĩtagwo reri ĩno ĩrokire SGR gũtiarĩ SGR yes maikũrũkĩte na ndege na nĩ kahinda waliteremka na plane ambatire na cania yakiambata nĩ ndiahũragĩra na hĩndĩ ndarĩ na gathimũ karĩ ketagwo gakĩrĩa ketagwo ronire ũrĩa ngĩnjũria wĩa ngĩmwĩra ndĩ zima akĩjareke njũke ĩrĩ ũkanjũkĩte tũkaingia canopy and we met kwa Mori and the rest was history Death do us part. Ocio ndetikirire. Ndethiria manduire part. Nĩ common sense yake. Ore zo maiguithanirie. Macoka ndiro. Mũthikiri acokire. Mũthikiri honeymoon yake yothe ĩgĩthira. Thikũ iria mambukĩte mũkawa. Aikarire na kũu we. Aikarire na kũu nake kandarĩ. Yahũraga cerehe na gũkũ. Rwanyita. Maikũrũkĩte mũthenya warĩ wa Sunday. Nĩguo maharũrũkire. Mathi yaku a whole week nigetha makambata Saturday oyo Tuesday ari na guku Tuesday ararire Sunday Monday makirara makihitania Tuesday akiambata na Sania augire na Sania anakwenda kumenya kana tigiti wake na ucenjio nĩ zo maiguithanirie na makĩiguana no nĩ macokire eventually magĩtigana tondũ kĩhiko ti mũcetho it's not a joke nĩ war zone ndũkanehenio nĩ mũndũ akwĩre atĩ kĩhiko kĩ mũrĩo maheni kĩhiko nĩ rĩrĩ kĩhiko nĩ commitment nĩ kwĩrutĩra kĩhiko rĩ nĩ ngaita no ndũrĩ ndũngĩka kũrũra kĩhiko nĩ bile nĩ bile nĩ bile no ndũrĩ ndũngĩka atĩa ũngĩka you cannot spit no nĩ hakĩrĩ handũ gĩkinya gĩkagĩa cama na gĩgagĩũka wega kũringana na ũrĩa mũgĩtwarithanagia na ũrĩa mũhotanaga na ũrĩa mũikaranagia nĩgĩũkaga gĩkagĩra no ti reprieve tondũ rĩu rĩ maũndũ maingĩ marĩa ũkoragwo ũgĩka rĩ wĩ wika ndũngĩtindanĩra namo we wika taru we wika no gure pampers cia wohe ya gwika atia ũngĩohaki ya gũtwara ku na nĩ gwĩgĩte goro nyamũ ĩyo atĩ we wika gwĩ pastor tũrawika atĩ ndenda tukũmĩiga nyũmba ndĩmĩonage ya gwĩka atia na we nĩ kupiga sherehe 24/7 Monday to Monday we sawa na ici njĩra ngũtha sherehe na ciana irĩ mũciĩ na ciana ci mũciĩ mũthuri wanjĩria atĩrĩrĩ Yes, I want to go either. Yes, ciana ciakwa ndĩraikinyĩte
no ria mukuru 7 matioi ni nyuaga yes ngemwete matioi ndo nyuaga matioi matioi muria niki kinya tondu riu ri wa mbere gwakwa ni ndigaga njohi na hende me mucie hende magute ka me mucie me mucie nyenye ndaga ino kainyanya na kenda metoro riu ri he na samori kuri ha ikara maiza bando angi awena zamu ndungihota gwicagurira maica maria urenda guikara wi wiki ubanga we urenda guikara una na nuona we wika ri ukikigura kanyamu gaku no kakaigira hau metha-ini na no wahinga kamurango kaigira nginya maguru metha-ini wina gatetuo kamwe otagaka tu na karimoti gaku wagikira kiria wagikira katuni kana kiria urenda gukiona ukona series ya thinema series ugakia ugakoma 11 rucini utai na mundu rakuria kiuria no ta imagine nginya ona ta riu ona we haha ina kare no akuria kuria wiku wiku kuraga kamwe tondu thata ici ngoro guoko ikomborana sio borane kwambia hau mukambiriria oingi niguo wi cama o muire mundu arainira ri igongona riu rikoragwo ri chonjo rio hiki tondu wethaga nginya iritu athaka akurugamirira wacoka we kiria mwikirite ri ni igoti ria kuria murimo ria riko ri harurukite nginya kianda ri kianda wa maru rigacoka rikarengwo na haha thutha na nwari na gakobia na kiratu kiega kia muthece mucabucuta mwega wa muthenya ucio ugacoka aria makurugamiriire ne andu chap na mwikite nginya kiria makinya mandasi ya kuingira na muramenya ni nyimbo iriku ikaina na riko DJ ni eritwo DJ ni mwire rwimbo ruru rugacokwo ni ruru rucokwo ni ruru na hindi yo nginya andu akwanyu gicagi mokite na matatu ina kiria ina marigo mokite mokochi moka harusi wacoka haria muraingirira kanitha-ini ri haria muraingira gacira kuingira kanitha-ini mukahandirira miramba hau ya kuonania atiriri kata na mundu wake ni mareka uhiki ni umuthi nwanyita ugacoka ugatwe kindu gitagwo kandi ati ni invite only ndugoke ku ati tondu igwo kwina uhiki mutumia nake ukamugira na helicopter na tondu hau hathire kiharo ri ukamuthambia handu hangi haria kuerwa ni helicopter ukamutwara ringi muci uria gundu kungikoo na nja kana thukuru-ini agakwiriria hau thukuru-ini nigetha akoyo ni helicopter naguo aratwarwo ni helicopter agatwarwo ni V8 yandikitwo newlywed athie kuhika John weds Jane riu ni hindi atonya maundu-ini maria mo tondu ona mutirangihikanitie niwe ucio muthenya ucio wohiki mutungatiri baithe akahunja kihunjio kiega muno kuria kanitha-ini mukiingira nigetha muikare thi ri maroka mainite uguo kwena ikinya ya kuingira na rwimbo ruria ruraingira muiritu agacoka akoya kanda yake ikarite thi magatwarithania na ikinya riu magathie haria mbere ni mwago mutheri muthuri tukubatara ndukamenya mucio atiriri ni mwago mutheri we nduri riu ndungiigua atire kindu ungiigua atire mwago hau tondu uruite la kiria la preparation sala ingia uruite bara nduri na hinya ungi utigarite nduite bara ya marriage ya ndire ya wende ngihota wenda ni ukarora andu aria maikaragia marikitie kuhika andu aria mekaga uhiki marikitie kuhikania ri matikona excitement na ni urirora wone there is always a difference ya ukorwo ati ona tari ndamwira tondu arugamiriri ithe tinyue tari tajira ithe tinyue ingita tajira atiriri kwari horo ama tari mutumia aku no aheo gitanda akiheo gitanda giaki gwika atia nginya kwa neunite ayo ya gwika atia igora ona thake nginya nyungu ya gwika atia na tena twarikia ithuiri riu tutingithie mukawa-ini ati utuko tukome ningi mukawa-ini tugucoka mucii ngio riri
to advisor ko tukekora wa Jubilee ni oi uria watu ingi eni mwako muri andu ta magana meri yes gukerwo mucokere thutha wa uria muhunjia raiga exactly inyuothe mundu agacoka koya kapati gake na andu ake warikia gwikiria ri tondu weno na murugamiriri waku ri ukamera tuthi tugathinje nguku yes mukainuka muthie horo cio gako ukareka murugamiriri aria kaiga ngio ukaya mutumia ini mutumia agara ini orojo gathirira hau atikona excitement no ya ndakura riu amataikaranetie ri matare na twana gikeno kiria gikoragwo ki hau ri kata githagorwo gikiri ki iguru muno muno makiria no inywa mwambite guthia ngari ona muthenya ucio wo hikiri rigi mama no araririkana hendi utarega kuinuka ndio tainukire agariga gwoka no ramuikia uramwikira ingi wa kanitha nigetha ucoke uhikie mutumia ongi na unduire ndakoragwo akiona bodi ya kunyitithanio akoragwo akiona niki urorira kana hi ona kira kira muthukumarĩtie ati ni ũhiki nyu mũrenda nĩgetha arĩa gagĩathĩ kanitha-inĩ kana nĩ we ũrenda gũthiĩ we yes ũramwĩkĩra ũhiki ũthiĩ kũ ukoria ndakora ici ikaragwo ũguo harĩa mũtungatĩri akĩhunjia ona rĩrĩ ona andũ mahikanĩtie ũngĩmahunjĩria atĩa gũtirĩ maraikaranĩtie na nĩ moĩ ũrĩa maikara mbara ciao nĩ moĩ ũrĩa maroaga ona makĩrĩ na ciana ithatũ kana ciana inya makaiga rĩu reke twĩke ũhiki nĩkĩo ũrona thikũ ici rĩ ona andũ arĩa mareka ũhiki maga gwĩka ũhiki rĩ ũrona rĩrĩa rĩu makũra wega rĩ nĩguo rĩu mareka atĩa ciana ciao rĩu ciarĩkia mathukuru nĩ ciana cienene ukaigua ciana ona nicio irabandi by the way nicio thie hau nicio irabanga ũhoro ũcio wothe nicio iraruta wĩra ũcio wanajĩra kona ũngĩ muthuri mabangĩirwo nĩ ciana ciayo cionania korwo nĩ makabangira manyuĩte thakame mũno muthuri ndaramenya ũhiki abataire kũbehave atĩa tondũ ararigwo atĩrĩ mũngire kũndehe mũkawa-inĩ nĩ kũngia mũrangia ng'ombe ciakwa nĩ irangia mũkĩmwĩra atĩ anyue champagne nĩ ndũ ici akĩgagia tũgombe twake rĩu nĩ hirĩ tũtuĩrĩirwo ũhiki nĩ ũrĩ mũrĩo ũhiki wĩ cama mũno ũhiki no kĩhiko nĩ battle zone kĩhiko nĩ ngaita mũndũ aikaraga akĩmenyaga ũguo ndĩrona ona anake nĩ marora thikũ ici mwanake oka akahikia mũirĩtu ta ũyũ makagĩa kana kamwe ũgacoka ukaigua mwanake ũcio arahũra thimũ kwao acokire kwĩ mamu wao na mamu wao akamwamũkĩra mwana mũcio arenda teagwo rĩu gaka rĩu gakĩoya akĩone andũ aya maikangĩtie mĩaka gegũgĩka atĩa rĩu akena kana rĩu nĩko andũ kĩnyua tũcoi tũu tũkaa tũrĩ na bypass mũrũme nĩ acokire kwa nyina akigorwo akĩiko ndakwenda nĩ scam kana no cio ndangĩhota gwĩtagio mbia o mũthenya na mũndũ aragwĩtia ndarenda kũmenya kana ũtindire hau kana uma kũ he ũgeni wanjĩria atĩrĩ niĩ caimu harĩa hanginyire ngĩgua nĩ ngwĩyendia rĩ hau naho ndacokeire kwa mami gĩcoka kwa mami John Walker nĩ aroma makwega kuraga tũtigire Ĩtũinĩra rwĩmbo rũthaka mũno rwetwo ũhiki wĩ mũrĩo ti kĩhiko nasa nĩ ũhiki nĩ ũhiki mũndũ agakũhenia kwĩra atĩ anga ciathire ciaikũrũkire ti kĩhiko kĩ mũrĩo ũhiki nĩguo wĩ cama sawa